Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 27 kuma kamũhari ka 28 nginya 29. Ngai arokũheaga ime rĩrĩa riumaga igũrũ na aronoria mĩgũnda yaku. Arokũhe irio nyingĩ na ndibei nyingĩ. Ndũrĩrĩ irotuĩka ndungata ciaku na andũ marokũinamagĩrĩra. Ũroathaga andũ anyu othe na ciana cia maitũguo irokũinamagĩrĩra. Arĩa marĩkũrumaga marĩnyitagwo nĩ kĩrumi, na arĩa marĩkũrathimaga marorathimagwo. Amen. Ngai witũ akwende mũthenya wa ũmũthĩ, wĩ mũrathime. Ũyũ nĩ ndungata ya Ngai Isaka akĩrathima mũrũ wake Jakubu. Reke tũtuĩke a kũrathimaga ciana citũ, reke tũtuĩkage a kũmahoera. Ona ithuĩ reke tũtuĩkage a kwĩrathima. Reke tũtuĩkage andũ mangĩhota kuga ciugo cia Ngai na kwĩrathima, kwĩrathĩra maũndũ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Reke tũnua twitũ tumage maũndũ me muoyo, no ti maũndũ marĩa mangĩrehe gĩkuũ kana marehe thĩna kana marehe maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Reke twĩrathagĩre maũndũ mega, reke tũrathagĩre ciana citũ maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrogĩa na mũthenya mwega. Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 27.